kereka o rĩngĩ na tũikae tũkĩranagĩria na kũhĩtũkĩra Facebook page yakwa Ndĩritũ Ihũra na Mike Njenga tũikara tũgĩkĩranagĩria haha. CIA hena andũ maranjũrire ko ũtarĩ wamenya 2016 nĩ njũĩ na 2017 na 2018 nĩ njũĩ mũno. CIA fact book ya 2015 nĩ nyendaga gũcoka na hau ũroiga atĩrĩrĩ wakiri hĩndĩ ĩyo ũngĩtonya thĩinĩ wa internet icon 22% hĩndĩ ĩyo Mũbaruya nĩ 14%, Mũjaruo nĩ 13%, Mũkalenjin nĩ 12%, Mũikamba nĩ 11%. No Mũgĩkũyũ agakĩnũranũria kura ciake tondũ rĩrĩ agakĩrehe mwarĩ wa nyina wĩtagwo Mwembu na Mũmĩrũ kwakongera 6% Mũmĩrũ 3% Mwembu. Koguo tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ ena 22%, 6%, 3%. Aiki 29%. Haya. That one actually. That one. Ndĩgũkoria atĩrĩrĩ atĩ ũiguano wothe ũrarorerio referendum nĩguo ndũrĩrĩ ici cigayanĩte na nĩ matondũ rĩrĩ ũngĩtara ikorwo rĩu by then mwĩkore 31% ũmongerera 14% yoka kĩndũ 30 no 40 43 ona nĩ kĩndũ 45 ongerera 13% F50 kĩndũ na kũu ongerera 12%. Rĩu already ũgakora ndũrĩrĩ ici ingĩnyitana iganegete 70%. makorwo kĩndũ 70% megwathana nginya Jesu agacoka na njĩra ĩno tũkorwo twĩna president either nĩ ceremonial prime minister magayanio kũringana na ndũrĩrĩ ici ĩrĩ atĩ njĩra ya kũrehe thayũ hino tũgere njĩra ya mona kana ya kĩta Ngeretha. Nĩtwona rĩu Theresa May akĩehera Boris Johnson woroka atĩrĩ mũndũ witũ ĩno nĩyo gũtuĩka solution ya siasa cia Kenya tondũ he bata ũrĩkũ mũthiĩ gĩthurano mũtũmĩre birioni 40 ũrĩa mũrarũaga nake thĩinĩ wa gĩthurano rĩ ningĩ mũka mũgathondeka thirikari kĩrakĩrĩ gĩake. Hihi ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa sure we yakuga atĩrĩrĩ itĩ nĩ iganwo ĩragwo atĩa ngano njĩthĩ ndĩrĩ kĩ ndĩrĩ njuko wakiri harĩ handũ hararitũha tondũ democracy ndĩ anticipateaga maũndũ ma mũthemba ũyũ. Exactly. Ĩkoragwo arĩ ĩtagwo universal suffrage. We wĩ ta mũndũ ũthiĩ ũkĩrie mũndũ ũrĩa ũrenda kura ta mũndũ na ĩkoragwo one man one vote. Koguo rĩrĩa groupings ici cioka rĩ ciarĩrĩria ũhoro wa kũrehe na tũrĩ aingĩ tũigana ũyũ hamwe nĩ mwa dilute democracy na nĩ mwenja nginya ku influence andũ matagĩrĩirwo nĩ ku influence na nĩho thirĩ ũrokĩra tondũ angĩkorwo andũ erĩ nĩ makũrũgama marie mauge yakwa 10 na yaku 10 ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũrauga na ũngĩ akauga ĩto ta rĩu Uhuru na mũingĩ wa mauma thutha reke ngwĩre ona ũngĩ mauma thutha wĩ wrong abotike voicibua no mũingĩ woima thutha na wamanengerwo thamaki no rĩu nĩ ũrũngagwo mũingĩ nĩ ũrũngagwo no ndũnarũngwo mbere ya gĩthurano rĩu cira nĩkĩo tũracira haha hecira wĩriko thaa ici na cira ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ na nĩ ũkuona Uhuru akĩreharehwo mbica cia tene atĩ nimalize yangu 10 na wewe ukuje yako 10 ĩtigwo kũragĩthiĩ nĩ andũ acio erĩ maragia in that narrative na mararĩria mbere ya mũingĩ na mũingĩ ukaga ũguo nĩguo kũhana rĩu ũrĩa gũkĩrĩ thaa ici rĩ nĩ kũrakĩhana ta hatarĩ guo rĩu ningĩ kũrathiĩ ũkahana ta rĩu rĩ harĩa rĩ ningĩ Ngai ĩno 10 ti certain nake ũrĩa waugĩte atĩ yakwa 10 na yaku 10 akirĩte ki eku nyagĩrĩire tondũ no akĩgwete auge ithuĩ nĩ twaririe nĩgetha naguo mũingĩ ũkĩnyite mbaru either augũkwo kuringana na ekĩre mũkono niĩ kuringana na woni wakwa rĩ o ũguo akirĩte akirĩ atĩa tondũ mũthamaki ndauga merĩ aria rĩmwe nĩ aria akirĩ ũguo tondũ warĩrĩ Waihũra tũgũthiĩ twĩna mĩaka ĩngĩ igana ĩtatũ tũgĩgathiĩ gĩthurano harĩa ndĩretĩkanĩria nake nĩ atĩrĩrĩ andũ aya maranjia siasa thaa ici rĩ ona matireka wega tondũ gĩthurano kĩ haraihu hanini yes na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ mambe marute wĩra gĩthurano gĩgĩkinya rĩ maumĩre o mũndũ ethe gĩtĩ gĩake na nĩguo ta rĩu ndũngĩnjũria kana nĩ ngarũgama Njororoko kana Nyandarũa ona gũkĩenda gũkũria kana nĩ ũkahe kura ona ndingĩgũcokeria kĩũria kĩu tondũ ndũramenya tondũ na gũtirĩ gĩtĩ vacant na wakwa njiraga no tuko ngaroka gwĩka ũrĩa ndeci ukaroka kwa koguo ona tũngĩnje kwĩra Uhuru atĩ arie atĩ auge
kana nĩ Ruto kana nĩ Raila kana nĩ uri riu nĩ ithuĩ tũra participate harĩ kũraga democracy no tondũ kura ya Uhuru nĩyo koguo etĩkĩtie 10 na 10 gũtirĩ kĩrũ ta kĩu niĩ kũringana na logic ĩrĩa yekĩrĩtwo harĩ 10 rĩu na 10 rĩu rĩngĩ ona nĩ ndiarĩ consulted na koguo niĩ ndingiuga atĩ rũrĩrĩ rwitũ rwĩna thirĩ wa mũndũ kũratuĩka mũndũ ũcio angĩũka ethere kura o ũguo areka ĩyo nĩyo perfect example nĩgetha rĩrĩ arĩa makũmũhe meke atĩa amwe na arĩa magũikia kũratuĩka atĩ mũndũ ũtakarĩha thirĩ arari ũguo rĩu nake mũhecimiwa na nĩguo mũhecimiwa Jacob no igua mũhecimiwa itanoka kũrĩ mũhecimiwa Koigwa Mwere oiga atĩrĩrĩ yarĩ yakwa 10 no we nayo kethera yakwa 10 nĩ atĩ mũndũ ũtarenda kũrĩha thirĩ rĩ nĩ ũguo ũkerwo atĩrĩrĩ ũrona andũ nĩ matumire nguo ngaihana angaingĩ ihana kũngiumĩra kwĩrwo atĩrĩrĩ gwĩthirĩ kana gũtirĩ nĩ acio erĩ atĩ kũrĩ andũ mangĩaga gĩa kũrĩa tondũ siasa ũrĩa ihana nĩ biacara ũguo na ũguo ikundi ici cierĩ ndũgeci atĩ nĩ kwenda mendete atĩ kwarĩrĩria mũno president to tarũ twarĩ gũkũ nĩ tũracokete library hanini tũkarora ũyũ aragia atĩ arĩ na ũyũ aragia atĩ tũkona ũyũ aragĩrĩria rĩu ningĩ nĩ aracokire nĩkĩo ũrona mathiĩ kũndũ makaugĩrĩrio tũkĩũria atĩrĩrĩ commercialization of politics nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ gwĩthirĩ gũtirĩ kwĩna nyamũ yeragwo atĩrĩrĩ MOU mũtiahingirie aya reke ndĩritũ na niĩ njokia njuge atĩrĩrĩ tukĩhũranĩra ciama nyingĩ rĩ mwendaga atĩa Naikuru rĩ twahũragwo nĩ ũndũ wa gwĩtia ciama nyingĩ na tũkĩrongwo nĩ mũrenda gũikara gũkũ mũtikae gwĩtia ciama nyingĩ ũkwaragia ũhoro wa mũndũ wahũrĩtwo mĩguĩ ĩkaihũra mũtwe andũ acio mahũragwo mĩguĩ ĩyo nĩgetha matige gwĩtia ciama nyingĩ no matietĩkĩrire maugire kana nĩ mekũragwo kana nĩ atĩa megwĩkwo mena right ya gũkorwo na ciama nyingĩ na megũcihũranĩra nginya cioneke na ikĩoneka na matiaumire kuo ona gũtuĩka matirĩ magĩcoka othe tondũ ũrĩa mwecimiwa augire arĩa mangĩmera macoke matiaragia ona waigua makĩaria makiugaga atĩ nĩ gũgakorwo thayũ kana gũtigakorwo o matikoretwo makĩrĩmĩra thayũ tondũ rĩrĩa matekwĩra andũ macoke kwao rĩ marenda kuga andũ acio rĩ no maingatwo kwao ukiuga rĩrĩa matekwaria no ũndũ ũrĩa ndĩaria ũhoro wa DP na atongoria angĩ meku Agĩkũyũ na Mwakarinjini tondũ mĩario ĩrĩa tarĩu ta mĩario ĩrĩa ĩrario ĩyo ya kuga atĩ kũrĩ andũ mena thirĩ wa arĩa angĩ kũrĩ Agĩkũyũ marauga ũguo na kũrĩ Kalenjin marauga ũguo na kũrĩ arĩa aitũ tũrauga gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ wa kura toguo mũhecimiwa eretha nĩ ũndũ wĩkagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ mũtaratara wĩtagwo democracy ĩrĩa ĩheaga andũ wĩyathi wa gũkorwo wa kwaria to rĩu tũrarĩria haha gũkorwo na studio ta ici nĩ kwĩ hĩndĩ twakoragwo na KBC peke yake gũtembea na ndũkae gwĩciria ndũngĩhingĩrwo handũ thero ũikare hau mwaka mũgima ũtarĩ watembea kũrĩ mawĩyathi maingĩ mũno metithanagio na democracy na mawĩyathi macio nimo matwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ gũikia kura ũtekũmenywo kwenja kura ũraikĩria ũ na ona ũngĩmenywo no mwaka ũgakorwo na wĩyathi atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũndũ na ũgacoka ũkaiyota iria wa na rĩu ũyũ nĩ rĩu rĩ thĩna wa njaga na kũiya wona mũici aremwo nĩ gũkũiya rĩ agakwĩra nĩ ngakuonia ta nĩ ũkarega reke ng'ania witũ akagwa nĩ mũgatwĩra kũrĩa mũgathiĩ rĩrĩa tũkwĩrwo ũguo rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa guoya atĩ nginya tugage twahota gũgacokia guoko kana twĩna thirĩ twarĩho angĩkorwo kũrĩ mũndũ wacirire no rĩ ũngĩ cia thirĩ nĩ mathiĩ makoranie marĩ andũ erĩ kana marĩ andũ 10 no mũndũ wothe o ũcio ũigira gĩkoiga gwĩthirĩ ũrĩkũ ũrĩa augire atĩa ũrĩ tacokera ndauga atĩrĩrĩ mũthamaki wa bũrũri tondũ angĩkorwo kwa iruo mĩaka 10 yakwa mũthamaki wa bũrũri niĩ nĩ aragĩrĩria nĩwe weyaragĩrĩria nĩ kura ahoyaga na ehoyagĩra kura ta thiĩ ũmũrie kana nĩ harĩ handũ ahoire Koigwa Mwere kura
niä ndingä na niä ndä kå rä a thikä rä ria gå tirä ho atä rä rå rä rä rwa gä kå yå rå tirä haha ndå rä rä rwaikara rå gacira rå kauga atä nä mekå neana rights ciao cia gå ikia kura magä ikä ria må ndå å rä a mekwenda atiriri gutire twagä a må cemanio thikä rä ria na ongorwo må cemanio å cio wanagä a nä ngwenda kå menya kä rä a gä atå mire njage gwä two må cemanio-inä å cio tondå reke ngwä re tå thikä rä ria tå tingä ngwä rire haha twahingä rirwo mä aka 13 tå gä tia kä ndå gä tagwo demokrasi ya kwaria demokrasi ya gå thondeka ciama demokrasi ya gå thura må tongoria å rä a tå kwenda na ni umenye niä nä hå ranä ire president na andå makanjä å rahå ranä ra å kä menyaga nä å kå hotwo ngamera nä ndä ramenya nä ngå hotwo no mũhaka ndågame nä getha njame itunda rä a kå hota kå rå gama na igå rå njuge nä ndä renda kå hinga Kenyatta kana nä ndä renda kå hinga Uhuru na nä ndä renda kå hinga Moi na ndinyitwo ndwaro ithamä rio na wä yathi å cio reke ngwä re ndångä nä ngå rå gama gä tä kä a president nyone kana nä ngå thamio nä ngå rå gama nä njathikaga na ndauga å guo nä å ndå wa renda thikä rä ria wä yathi å rä a twahå ranagä ra wä yathambåtigä kamå å rä a ndä renda kuga atä rä ndä renda kwaria å horo wa rå rä rä tå tigå kä aria ndä uge atä rä rä å horo wa andå kugaga atä mararä rä ria rå rä rä niä nä å horo å ndangä te må kä rå game oro guo tå kwamba gå ikä ria no akiona mwecimwa thä nake o karä mwe nä aregaga gå gä no mwaka rä mwe no tondå nä oheirwo bå rå ri å nä kä o tå mwä tä kagä tigä tä kä ria macaria atwä re atä tå rute guoko na guoko gå kå nä kå neana kura tå kwamba gå ikä ria tå gä cokeria kahinda gatarä haraya ndä mwä tä kagä ria nä tondå wa mä aka 13 ä rä a ohirwo rä u koguo no nginyagia tå gakä mwe hamwe tå kwamba gå ikä ria tå gä cokeria ikereka rä ngä thä inä wa tawada itå ya kä må rä na gä karä å gä tå maga meciria maku kå hä tå kä ra Facebook page kana ibuku rä a Mothio Michael Njenga na Nderitu Waihura.